Ni athuri a ndundu ya AGIKUYU aria riu monanitie kwaga kuiganira na ikinya ria wathani wa MATUURA ria kugirio rugi wa njohi ya kinduire ya Muratina undu ria maugite ni mugaru na watho. Cira-ini uria wambikitwo igoti-ini ria Kiambu kuhitukira gikundi kia Athondeki ya njohi ya Muratina kia NDUNDU Traditional Brewers, athuri a maugite njohi ya Muratina ti ugwatite uria wathani wa MATUURA urenda kuonania, riu makiuga njohi ino ndiagiriire gwikirirwo itari-ini ria njohi ugwati irirahuranwo nacio ni thirikari. Igoti rituthathaurire ria atiriri, njohi ya Muratina whether it is traditional kana illicit brew, magongona matirathio ona maugurani uria mwene unduire witu. Kuringana na Ngumi wa Gitau uria ni umwe wa memba gikundi giki, athondeki a njohi ya Muratina makoretwo magitungio mbukirira na hathara ni arũgamĩrĩri wathani wa MATUURA aingi ao magitungio thina uiganaine na arugi na endia njohi ugwati. Ona riria His Excellency Deputy President araragio horo wa njohi irio na ithuĩ ta athuri tukoretwo tukihurana nacio muno cia second generation, ndari handu agwetirio horo wa Muratina tondu onake ni Mugikuyu, onake ni murathimire muthegi uyu na kirathimirwo ona njohi ya Muratina. Culture niyo foundation ya bururi uyu na tungiruta unduire bururi uyu ndungikorwo wiho. Wakiri wa gikundi giki Ndung'u augite ikinya ria kunyamaria athondeki a Muratina ni mugaru na gatiba, riu akiuga unduire wa rurire oruothe ni mugitire ni gatiba na njira nene. Ino ni njohi ya unduire ituire unduire-ini na thirikari ndingiuka gutwira tutige kuruga njohi ya unduire. Riu kiu nikio kiuria tu ni turehoka igoti nirego tuthikiriria tugoka tugatuirwo manyumba no tari kuo meguka magatua thigari gatua manyumba mau maitu mothe. Ciĩgiĩ kuhurana na njohi ugwati, mutabarĩri wa gĩtarũ gĩa gatagati ga bũrũri Frederick Shisia ni agathĩrĩirie makinya maria makinyũkĩtio ni honge itiganĩte. Riu mbara ĩno ĩkĩgwetwo gũkinyĩria gĩcunjĩ kĩa 70% gĩa kũrĩkĩrĩra kwayo. It is a four-pronged approach. Kuna area sensitization, kuna area enforcement, kuna ile area rehabilitation, alafu kuna hiyo area ya treatment. Akieria ri kaunti-ini ya Kirinyaga, Shisia ugite thirikari ndigutigithagiria mbara eno ya tera, riu akiuga undu uyu gutwarithio na mbere nginyagia riria bururi ukaurwo murigo wa njohi cia thumu. Area ya sensitization tumeendelea vizuri na umeona kwamba viongozi katika different forums, makanisani, kule nje katika mikutano ya hadhara wamekuwa wakizungumzia jambo hili. Ona kuri ugwa wagi wa ceceni cia kurigita aria mathukitio ni njohi ici ni ugwetetwo ta undu uracokia na thutha mbara ino, riu honge itiganite cia thirikari ikiuria kurora undu uyu. Cost treatment ya wale ambao ni waraibu wa madawa ya kulevya na pombe per month kwa mtu mmoja size averaging to about 50,000. How many families can afford that? It's a bit of a problem. Handu-ini ya Kameme TV retora ko ni Bataru wa Mwagi.